You know, it's wrong. Ume Gwaku ate wagireirio kanitha. Kwanza uimuge kura nwe kuhoya Ngai. Akiri kwinina. Wagirirwo woirio tware kanitha. It is wrong. Mundu wa Ngai arugame Gwaku na mai ma kunywa ge kunywa. Riu tiganga no cia andu mainaga cia kunyararithia hunjia. Hunjia agirirwo kagwaku mucererie matumbe. Ndati matumbe oguo. Maguku ici hiku. Kienyeji. Nicio icio. Ari akene. Niguo. Kungihote kona nguku urugire. Uguthukire. It is very important because kiria utahete gitio gitige guteithia. Wa kuheo gitio ni heo gitio, wa kuhotherwo ni ahotherwo. So ni hakoragwo na mentality ya kunyarara hunjia. Ukaigwa ginya kundu kungi muhunjia ni arahurwo ati tondu ni aretia oya muhothire hende ya mathiko ri makenda kumenya atwara ku na andu acio ni makwireirwo gataritha. No ni bakoragwo he interesting tondu mofea etia matiuragia kuria ciathie. No muhunjia riu aya kiroho wa cama ni twendagwo tu explain kuria twatwara kai tutaritha kurari na andu 1000 cirathire ku ugakoraga ginya hunjia ngende manyitirwo ni uhoro ucio na titha maiguaga makiona handu ha gucamba ri reke indo icio twarutirwo ri tutigire andu aria makwireirwo which is ni kunina andu acio makwireirwo riria wa raise out yo Ngai ni ariruo nayo tondu yo niyo formula niguo maithe maitu ma witikio mahotaga Ngai tondu kuria guothe mathiaga ni makagira Ngai kigongona that altar niyo ya matetagira niguo ukona Jacob athia kahanda akauga ha hegwitwo Mispa agathia akauga kiria Ngai ungikanjokia kwi baba that is Genesis 20:28 undu ucio wika ni ugatuma gutwe Ngai ungikahe gia kuria na gia kunywa gicunje gia 10 kia indo ciakwa ciothe ni ndikurutagira now giving it ni tubanga Ngai arehe revival. Remember the Shunammite woman na thina ciana ciake igitahwo ri tumere ni Kamau na Njoroge ni matahwo na ni werwo ni ugutunywo mundu wa Ngai agitonya kuo akiuria niki wina kio niguo augire no tuguta amerire muhingire niguo mucoke muthie muhoye ndigithu to ni gukugia revival niguo Kamau mathire makiugaga mathe ni atete mbao muthenya umwe he mwarimu wetagwo Mr. Utana athomithagia mathabu kimwana kiria giathomithagio gitianyitaga mathabu no mwarimu uyu ni erire Ngai mwana uyu go make sure niguo ni ahituka mathabu to ni ndirona mwana uyu ena potential ya gwatuika ndagitari ala mwarimu Mr. Utana agithomithia kimwana gietagwo John and this is a real story I read in a certain book John yakihituka mathabu wega muno agituika ndagitari and he became in charge of a certain big hospital mwarimu akirwara ndwari ya murimu wari wa kumuraga gukihothanio kwendagwo 850 meka harambe mahotire meri ndagitari ni endire kumenya mundu uyu komete no aria murora akiona this is not my teacher amwita mwarimu mundu ahanate gukua akionania ni ariukia muturire niguo John yake muri you know you taught me math and you made me the way I am I have waived bill yaku akimuwevera eno mundu ucio no kuhona honire nake inuka gukiria andu me thibitari matikuragwo ni murimu megukua ni kuona mena thire mena bi Yes guys, how are you doing? Muriega. Ni ndi mwega muno. Ni kama kawaida njitagwo SYMO K na thank you muno. Nigucokageria ngatho we murata wakwa tondu ni witikirite go subscribe na ni witikirite gukorwo ugitwarana na nie, gukorwo ugithikiriria Ngai akurathime muno. Na ni ngwiraga we uta subscribe ite na ukorwo hini hindi urero muthenya wa mbere ni ngwiraga go subscribe ni gwa bata na kuhinya notification bell tondu weka uguo riria da upload content ni ukoragwo wi notified ukamenya SYMO K ni kira content uguo kindly subscribe icon subscribe ite no hihinya notification bell njoke nguririkania ati ndina broti ndiraklaunch ire cia na nyuki phase 2 na ndirakwira guku ni kundu kwega muno murata wakwa na ndirakuhingisha ona hanini kundu fiu ndiramenya ati ndukerira ati guku waigithia ndukerira na ndirakwirire na nyuki ni gukurera akura na ni ku expand na njira nene muno na ndirakwirire mugunda uyu in future ni ugakora wi thiini wa kindu gitagwo na nyuki city uguo ri wi hari uri murata wakwa
ona kaba wihinyanirie woe kau kamwe na niĩ thutha wa mĩaka igana ona nĩ ũkandirikana uge mĩgũnda ĩno ndonire ĩkĩanĩrĩrwo nĩ SYMO ngĩoya kamwe ona itherũ na rĩu nĩwona haha nĩho ndoire na nĩ handũ harauma mamirioni ma mbeca ũguo please mũrata wakwa ndũgacererwo tu na ndũkaigino ndũmĩrĩri ĩno ona angĩkorwo wĩna mũrata waku ũngĩtũmĩra message ĩno mũtũmĩre tu etĩkĩre kũigithia ona angĩkorwo nĩ wĩigithĩtie mwena wa matu ĩtĩkĩra kũigithia na kamwe na nyuki na nĩ njũĩ niĩ ndũkerira rĩu rĩ kũndũ gũkũ nĩtũrakwenderia mbei njega ciringi 180 cash na installment wakĩgũra cioka 210 hau ha installment ona ndũrahihinywo atĩ kana ũgateng'erio ũrerwo wambe igĩrĩre 50,000 balance ucoke ũrĩhe na mĩeri igana mĩeri 6 kũndũ gũkũ ndĩrakwĩrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno nĩ kũndũ kwĩna thitima kwĩna maĩ security nĩ kũndũ kwĩna maũndũ mega mũno ũguo ndũrĩa gwĩka nĩ kũhũra namba ĩno 0715999909 kana ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ ona angĩkorwo wĩ kũnene ũkorwo wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna you just call me at 0724333313 kana ũhũre namba ĩyo ĩngĩ ndakũhe wahũrĩra wanjĩra nĩ broti ũrenda nyambaga gũtũmĩra mapu ngakwĩra ũthure ĩrĩa ũkwenda wagĩthura rĩ kuma hau tũgathiĩ na mbere ngakũhe kĩrĩa paybill itũ ũkarĩha warĩha ngakũhe rĩthiti na ngacoka ngakũhe agreement then after 1 month okorwo warĩha cash ngagũtũmĩra taito yaku kana rĩrĩa wakĩrĩkia kũrĩha ũgakorwo wĩna taito yaku broti ici ciĩna ready title deed na mbei ĩyo ndakũgwetera na including title deed ũguo rĩ harĩ yes rĩu ndĩna mũthuri na bishop twendete mũno na another than Bishop Shama Bishop Shama yes karibu sana asante my brother niguo you're doing well I'm doing well yes gwĩciragia gũka ũkĩaragia nafanya vyema namba vyema mimi nĩ ũranjĩria no wathiĩ Malindi ndarĩ Malindi no andũ wetu mathiaga kumagetua thweri mũndũ athiaga ikara thikũ ona gũkĩrĩ andũ mathiaga kĩrĩa embassy ya America magoka macagĩte mũbuto nginya haha just embassy yes okay what's up man ciara ciakwa nĩ iramekaga bana anjũragia mwambanjĩ ndũragwo gũkĩaragio bana kũrĩa I'm original I'm not a photocopy nĩguo no rĩtwa kĩna thabarĩ njega twarĩ Malindi nĩguo kũndũ kũraihu nĩ kũraihu it's quite a distance na ona nĩ kwega tondũ gũtirĩ andũ tone marambata na kũu mũno okay no nĩ kũndũ kwega twonire ng'ũndũ no rĩu mission itirakĩrĩ gũkĩrathima mũgũnda na mũrarathima na tũrarathima nĩguo na kũrathiĩ wega nĩ kwega rĩu tiga no mĩnoga ya gũgĩthiĩ na gwĩcoka rĩ but the place is good okay so we thank God nĩguo na kũmenyana kũrigwo ti nyina ũmwe actually ũngĩigĩrĩra mbeca ciaku tĩri-inĩ rĩ nĩ ũgaciona tĩri nĩ kĩndũ kĩega na mũndũ wothe ũragera raini ya tĩri rĩ ithe witũ nĩ amũtwaraga mbere okay tĩri ndũteaga no ngari ũngĩgũra no ũgũre ĩrĩkũ ĩteaga value hau immediately rauma thoko-inĩ nĩ ũguo ta rĩu maithe maitũ na andũ arĩa wonaga maikarĩte wega rĩ tukauga stable families rĩ ũngĩrora wega nĩ andũ arĩa maigĩrĩire tĩri-inĩ nĩma no athuri arĩa wonaga maumĩrĩte kambĩ metiranagia tarĩo magiragia nyũmba ndĩkagwe tarĩo pira kana ũgakorwo ũngĩararĩiria ta nyoni na mwako handũ na arutaga ndogo na marima mothe me mwĩrĩ andũ ta nyoni na mwako handũ ũrĩa ndindaga na kĩrĩa kana ũgakoraga mũthuri ararĩithia tũbũri twĩrĩ na kabuti kena gĩko na tũbũri nĩ twĩharĩirwo makoragwo na rĩrĩ tũbũri tũtũ nĩ tu arabanga ũrĩa kwendia Dithemba tũbũri twĩrĩ twĩharĩirwo ona menyo twĩ nacio nĩ rĩrĩ ĩtagwo past glory andũ maikaraga thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo past glory atĩ hĩndĩ ya ũnini waku rĩrĩa warĩ na megutha rĩ ndwahotire gwĩka ũndũ tondũ SYMO ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ nĩ mũgĩkũyũ augire ũguo ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ rĩu wĩna megutha rĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kũigĩrĩra kĩndũ na no nyende kwarĩria andũ arĩa me nja ya bũrũri mathire for green pasture ndũkanariganĩrwo nĩ thĩna ũrĩa wĩ kwanyu na ndũkanende gũcoka thĩna-inĩ ũcio nĩ wagĩrĩirwo because life is about improvement or maintenance if you can't maintain improve
Okay, okay. Twakuria andu mathiaga. Okoro wina cio ri, you maintain. You maintain. Okoro nduri you improve. You improve. Wow, that's good. That's what about life is. Tondu gutiri mbeca nene na mbeca nini. Okay. Koguo ni wega mundu riria ena chance when you have an opportunity use that opportunity. Niguo. Tondu chance comes once. Utoro-ini wa mundu. Niguo. Na nigetha ndukanakinya handu wirire ta thuri makoragwo ho makwiraga hey ni airport ndendagia thambutha. Riria ngari iria cietagwo wepesi ndathiana na ithana nuthu na ikuru nyiri matwini nĩ ndakinyanga ngari no muthuri ucio akirikio akwira ngurira cai he ungi wiho atwirite atiriri twi handu no tene we kindu ta miaka iga ti tene muru ni kindu ta miaka 7 mithiru turugamite handu twarukamaga tauni uguo twi jobless riu niwe wokaga gutuhikirira riu ukaga twira haha githura-ini tutagwitirwo migunda githura-ini hari hau makiurania atiriri Nairobi igakinya githura-ini makiuga matikugora cio magithie kuria riu ni ndacokaga gwiciria agucoka kunjira uria mathire ku invest kundu kungi no riu acokire kuhoya fare nä riu ndärakwä maikaraga kä ndå gä tagwo past glory akärä kia gå kåhe karå kau kahana true story rä ngå rä ra cai wä na kä ndå hau it's bad muno kwanza wä må thuri atä å kårå-inä waku this is the truth and the reality of life and you can never fake history history nä yandäkaga na ndå ngä fake å gakoraga life yaku wathire raha-inä wekaga maå matorongerera bari å toro-inä waku rä u å kårå-inä å gå kua narua må no tondå okorwo nä kå rä kä ndå kä roraga andå narua nä kwaga mbia Maandiko makiuga money answers all things. Okay. Ati mbeca nĩ icoki cia maũndũ mothe. Na nĩkĩo ũrona andũ nginya aini na hunjia njuge mũno ahunjia tondũ ndĩkĩrĩ mũhunjia aingĩ maraikara a life mũtũrĩre ũtarĩ wao. Rĩu we tondũ wĩ handũ ũrakinyire ũrona wĩna maguta na andũ nĩ ũrenda gũtica andũ ona kaba ũkomborage ngari. Kwanza nene na ti yaku it will never become yours. Ugaikara life ĩngĩ ta rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ. The fact remains we are Kikuyus. True. Na Mũgĩkũyũ na tĩri ndũngĩmũtigithũkania. Na ũngĩona Mũgĩkũyũ ũtendete tĩri ena kanyama. Ena kanyama. Ena gathĩna. Rĩu nĩ wega Ngai akũrathima akũhe ũhoti rĩ ũkahota kũ invest. Na twarĩkane tĩri ndũteaga. Na ũkĩ-invest rĩ ũinvest wega. Tondũ ti andũ othe moragio kĩũria. Nĩ ũrabatara kũmenya ũroria ũkĩũria. Angĩ nĩ megũkũhĩtithia. Ta rĩu mũndũ ũmwe ndekũhere Mũmathai lift. Akamũria ero kuna gari kwako Mũmathai nĩ ũrĩa kũmũcokeria hata baisikeli hakuna makagũthwo we kumbe ndaramenya ũrĩa arorio kana mwena wake wĩ ngari we areciria nĩ kwao rĩu matamũrirwo kĩrĩu oria ero kana kwako kuna gari agĩciria nĩ kwao hata baisikeli hakuna ndereba agĩthi kwa vateki ngari ĩgĩtamũrwo kĩrĩu rĩu nĩ ũramnyindi kũmenya ũroria ũ nĩguo tondu mwaki uhoyagwo kuri uri na ndakwira ringi never be very careful when a naked man offer you clothes mundu wi njaga ndagikuhe nguo na ungiona agikuhe nguo ni muguruki niguo aregete gwikira niki twina andu aingi muno atarani na ni ahunjia maragia uhoro wa families no amufu ataikaraga ta ngoma kanga maisha moru and what will make you die very fast ni tondu nduri na foundation. Okay. Any man of God, not even a man of God, mundu wothe wina mutwe mwega, the first priority of your life is to settle your family. Na ndĩgĩcetagwo na kana ndĩceturagwo na kanua atĩ nĩ ngagũra bari angeka makorio matari meka you do it when you have time. And life is about networking. Mũtũrĩre nĩ about networking. Koguo rĩ wona mũndũ ũyũ no tũtwarane nake ũkoya namba yake mũndũ ũcio mũgatwarana andũ arĩa ũrona biũ tondũ ndũkũrigwo rĩ you delete them and assume they don't exist. To ti wega kũnyitithania na mũndũ wa stress. Tarĩu kuma irathimo iria ngoretwo ngĩhũrĩrwo nĩ ũrĩa andũ mahenetio nĩ Makenzi na ũrĩa rĩu ngoke ma separate na roho ũcio to is
a bad spirit ati muhunjia no agukuire meciria agwiciragirie we haya na riu ri separation iyo yukaga atia ni tukumiaria riu ugakora riri ati riu akorire mundu tocio no Mackenzie za mukamba na ndikwenda kugerera ini iyo no ni uturo wakwa na my own study kuri andu matahonokaga matitigaga maroho makwao ona mahonoka riu ndirathi ku ni bishop na ni nyonaga andu taruto ni ndi kanitha konere ri ende mone njirega kwira muthuri wa kanitha umwe ni mutumia atongoria ibada haria Kawash ni uri anjirire siwezi kwa nini nilirana mzee wa kanisa kwa nini unajua aliniambia anaumia na Kikwetu huwezi munyima riu rinde twe Gikuyu ona thina ti ugwa rekire ni wana uria aranjira ati kwa SYMO ni kuri andu kwao cash crop ri ni waganu na sex kuri yo ni ta handshake ni ta ngeithi you know Mugikuyu ni mugi na tiga twithahagia ithuĩ nĩ twĩgũcaria Ngai nĩguo no ngĩona Mũgĩkũyũ genuinely wĩ kanitha mũndũ ũcio nĩ acarĩtie Ngai ngĩũrũra bũrũri ũyũ witũ rĩ tondũ nĩ njeraga kũndũ kũingĩ rĩ kũndũ kũrĩa ũngĩtwo ũmenye biũ nĩ wetwo na andũ acio nĩ mekũmenya nĩ mũndũ wa Ngai woka no ngĩgetwo ndũkanatĩre nĩ kwa Nandĩ kana kwa Mũgĩkũyũ ũngĩtwo gwa Ikamba nĩ ũkuona ũrĩa hokaga njirega guthina haha tarai hunjĩtie andũ makarathimwo rĩ mũthuri ũmwe na thuti agĩũka akiuga aci mutabania ndirinde gũkũrathima nĩ ngĩmenya nĩ ndaumĩra mũndũ ũroka hiũrĩtie macabi nĩ aheire kĩ 2 bob ciringici na tigũcambia ndĩracambia titene mũno titene urari oro wa ciringi igĩrĩ kana 2 shillings ti magana merĩ ciringi 2 bob ucio akĩrĩ mathara wa iramo ona kũndoga rĩu wekire atia rĩu ndarakarie nginya ngĩaura igoti rĩakwa ngĩrathimana igoti ndendete mũno ngĩnengere mũndũ ũmwe demonstrate ndĩmũrie kũruta nĩkĩ ciringi igĩrĩ nĩ ũgũcioya ya ire ndacitigĩra hau gĩkabũ-inĩ no weri ti kũrigwo I mean ti kũmenya moyo uguo and that's why you see because there are some territorial demons ũngĩrigania na Mũikamba na ti mũkũre nĩ marĩ roho ũcio wa thĩna ũmagucĩria na thutha but Nandis nĩ mamenyire thiri they give ona Mĩrũ ũhunjagia ngari nĩ kwaga wagaga space koguo ngĩtwo kahunjie kũrĩa Ikamba thiĩ na nduthi nĩkĩ atakĩrĩ ũgĩndũ kũneo akũnĩ ũguo you find it ndũkahũthĩre maguta ndũkahũthĩre maguta ũngĩtwo Mĩrũ kana kũrĩa gũgwĩtwo kwa Nandĩ rĩ caria ngari nene na mbuti kaba ũkahoya ngari yakwa those people are generous nĩguo and that is the secret ya ũtũũro wa mũndũ nĩguo rĩrĩa Mũgĩkũyũ amenya Ngai na amũmenya biũ nĩ atuĩka so generous na nĩ gwĩkora kũndũ kũngĩ rĩu nakuo very very mean nĩ Gĩthumo Gĩthumo nĩ ũkũhũta kũhũta mũno no kwĩnyihia thĩinĩ biũ kwĩnyihia makwĩnyihagia na ndĩraria with no apology nĩguo tondũ nĩ njuona kũrĩa Anjaruo moĩ Gĩkũyũ nĩguo ona amwe matwĩroragĩra mũno me kũrĩa Homa Bay he mwanake ũtwĩroragĩra mũno nĩ niĩ ndamũrerire there are people nĩ foundation iria mabundithirio ona ya gũteithio nĩwona ona still kũrĩ o part ĩmwe ya Agĩkũyũ matarĩ mamenya gũtungatĩra Ngai nĩ atĩa nĩguo tondũ rĩ makorire andũ makĩmabundithia wrong doctrine atĩ nĩ gũteithio o magĩũka kanitha meciragia kanitha nĩ gũteithio you know it's wrong ume gwaku atĩ wagĩra irio kanitha kwanza wĩ Mũgĩkũyũ nĩ kũhoya Ngai akĩrĩ kwĩnina wagĩrirwo woe irio tware kanitha it is wrong mũndũ wa Ngai arũgame gwaku na maĩ ma kũnyua age kũnyua rĩu tiga ng'ano ici andũ mainaga cia kũnyararithia hunjia hunjia agĩrĩirwo kagwaku mũcarĩrie matumbĩ na ti matumbĩ o ũguo ma ngũkũ ici hiku kienyeji nĩcio icio arĩa akene nĩguo kũngĩhoteka ona ngũkũ mũrugĩre
uguthukire. It is very important because kiria utahete gitio gitige guteithia. Wa kuheo gitio ni heo gitio, wa kuhotherwo ni ahotherwo. So ni hakoragwo na mentality ya kunyarara hunjia. Ukaigua ginya kundu kungi muhunjia ni arahurwo ati tondu ni aretia oya muhothire hende ya mathiko ri makenda kumenya atwara ku na andu acio ni makwireirwo gatari tha. No ni bakoragwo he interesting tondu mubea etia matiuragia kuria ciathie. No muhunjia riu aya kiroho wa cama ni twendagwo tu explain kuria twatwara kai tutari tha kurari na andu 1000 kirathire ku ugakoraga ginya hunjia ngende manyitirwo ni uhoro ucio na titha maiguaga makiona handu ha gucamba ri reke indo icio twarutirwo ri tutigire andu aria makwireirwo which is ni kunina andu acio makwireirwo tondu ungiaga kwirutira igongona hindi iyo wina igongona ria mathiko witigithukanie na gikuo through giving no igathie no ikagirwo gikuo giokaga kigirite gitioka tu kigirite ucio wakua kigiraga nginya indo cianyu mutimenya mukiruta niguo muheanaga tu mugeciragia ni Utana no ti Utana ni kugira kigiraga koguo kiria kere kugirwo kindithagwo na riri na kuheana. Okay. Nda muvea hau ni ahotirie andu muno tondu ni amenyire ona angiaga kuhoya murute muhothi ucio akue ona angiaga kumuhoera gikuo ni kianinwo. Because kuheana kwe maundu matano gwikaga. Number 1 ni kurugamagia gikuo. Kuheana ni gutumaga Ngai egocithie nawe. Toria egocithirie na Ayubu akira Ayubu ni nyonete na akimuriha kindu na kingi. Kuheana no gutume Ngai agutumire muraika toria tumanire gwa Korinario. Okay. You see that? Uheani wake ona ndari muhonoku ona ndari mubatithie no uheani wake ukihutia Ngai. Actually giving ni hutagia ngoro ya Ngai than anything else. Na nikio Saitani arwaga na giving. Okay. Na mundu wothe utaheanaga ndakinyete that level ya kumenya Ngai no. Utarura kinya level ati gutiri kindu tangihe Ngai. You know there are people who are so mean. Ngoririkana cũcũ na akiuraga mbĩa angĩekĩrire ndawa nĩ augaga he ndĩngĩrĩ ĩno yothe ĩrona nĩ gũte kagaya kai we wahana atĩ ona ngui ndũngĩhera Ngai. Unaona nginya ihindi nginya ihindi ayo no ikire ihindi ni ukumigutha ndu ikoi maindi mangi mathugunagwo ngui we kiria ni gukurumira kuruma ya mekuriaga atana kare nguici kuria kare ndu mundu mwe wetagwo wa mutiri na athire gwa thiaka wa mutiri athie gwa thiaka ri wa mutiri ndwe ni hiti yathie thiaka nake ni aramenyerete guikagia mahende hau kiara-ini riria wa thiaka wa mutiri athire ri ari athiaka akimuria akimurora akiona muriri ucio akinyitwo ni wiru na mahindi ni guthe ateire muguthiri uria aguthire hiti ahingukire kamombero ta vuvu aguthitwa karia kimurogwe kimuria thiaka muguthiri ucio ri no mahindi ka heno ndungi aguthirwo muguthire na mahindi maya thiaka kuria no ndarenda wa mutiri ni hiti ikimuria thiaka biu wangu thari undu wa kuria mahindi gutete kaheno ndungi ukoretwo ngĩigua andũ makĩhũra debut witũ ĩ ngarigwo atĩrĩrĩ heno ũndũ ũngĩ kana no kwaria aragia atiri ũndũ ũngĩ no mũgũthĩre ũrĩa mamũgũtha rĩ heno ũndũ ũngĩ nĩ he mũndũ ũngĩ ũtarĩ ũraria kagũtha kanitha nĩ Makenzi maratũrumio ka heno ũndũ ũngĩ makoretwo naguo heno ũndũ ũngĩ yakora heno ũndũ ũngĩ ĩtondũ rĩ mũrumĩri ũrĩa maratũrumia rĩ no ũria atĩrĩrĩ nĩ wa Ezekieli kana nĩ na Makenzi kana heno ũndũ ũngĩ hena kangĩranji kangĩ makoretwo naguo kando wa Ngai keho kaundu keho matenda kuga nĩguo Ngai arogĩtũteithia nĩguo na wiruti kindu kiega gukiragwo tene stage ya mwisho thanatuika muru nĩ kĩrathi kĩa mwisho ndũrĩ kĩrathi kĩngĩ ona mũndũ agĩkũraga nĩ ũndũ wa wĩru nĩ wĩru rĩu mũndũ agĩtungatĩra Ngai na no kĩona andũ a Ngai magĩtherema rĩ kĩndũ kĩa mbere Ngai ekĩraga thĩinĩ waku you know I would put this kĩheo kĩrĩa wĩna kĩo rĩ nĩ ũkĩrĩhagĩra thogora ũgagĩkua no he mũthenya ũmwe kĩheo kĩu gĩgagũkua twĩka nĩ wanyitwo ndauga okay wambe ũkĩrĩhĩre thogora mũthenya ũmwe kĩheo kĩu
nigega gukua. Okay. Uguo ungikorwo wi muhunjia na ni uraigua andu aria angi ahunjia me mbere yaku makirathimwo ndukarathimwo. Ni uraigua wiru makirathimwo. Ni uraigua wiru. Because if you cannot celebrate the success of other people, then you will never get to that level. Nawe angikorwo ndukenaga andu a Ngai magiikara wega, because I want people to understand. Riria andu a Ngai maikara wega ni mahotaga guthaitha Ngai. Okay. Riria andu a Ngai ma flourish. Na mundu wa Ngai ndateithagio na andu age, ateithagio na andu aria atungatagira. Ungithoma thiini wa ibuku ria Atomo, the book of Acts, na no ri ibuku ritekiritwo conclusion, ritirikitio na amen. Okay. Ibuku riri ni kuonania ni open ati SYMO mawiko maria wika ne mekuingira ibuku ria Atomo. Aya no mandiko. Ona shama maundu make ne makandiko ibuku ria Atomo. Then wa Acts chapter 29, actually when you read 28, Paulo magithie itura makimenya rietagwo Merita. Makinya kuo mandiko makauga atiri they wachenjia kou, they achenji githugu kimeta barbarian. Okay. Acenjia kou ri magitugegia muno na mani tunyitirio geni tondu na mwaki ne matwakeirie ni twaureirwo. In Acts 27 ni gukua makuaga no Ngai akimahonokia. So acenjia cio magisetera Paulo nyoka. Okay. Makimuikiria nyoka ya ndwere nigetha akwe. Riria Paulo amenyitirio guo na guoko. Of course ni amurumire magieterera guoko koibe. Okay. No Paulo ni gucekia cekire. Ugitungata ri andu magigusetagira magweciria nio maragwikirira ngu. Okay. No nyoka maragwikirio kwe. Ngai. Eni. Ti andu othe ona wona magigwita ndungata ya Ngai. And that's why tutiagirirwo gwikira counseling gwitu. Separate your family and people that you are ministering to. Muhujia wothe uentertaina kuhingura gwake ona kuria cirika. You make a big mistake. Okay, okay. Tondu angi mokaga mahana supervisor kurora wikaraga. Okay. Muhujia ni agirwo gukorwo na privacy life and that is in order. Na mushiriko nake you give your okonu wendete ndungata yaku munengere privacy yo. Okay, okay. Tiga ku entertain. We mwari wa ithe itu tiga kutinda ukiingira ngari ya muhujia. Tiga ku entertain. Kwa gite kiria kia mbere ni kia muka. Niki urathi guika hau. Maundu mane these are just simple etiquette ya relationship ya mushirika na muhujia. Tio tindo kimenya ndeto nyingi muno cia muhujia ni ukumumena because he is a human being. Niguo Paulo kumania na hau ri tondu mamucetagira menda kuthima kana na hinya wa Ngai na makirana ona honokete kuma gwe gikuo mundu no araumwo ni gikuo ritaro ni makiuga he o ni Ngai. In 29 neho Paulo arathi gwa gitonga kiari ku kiari kirwaru dysentery na ni undu wa presence ya mundu wa Ngai no ria entertained because the Bible says they were entertained. Thereafter even kuma hau jane yao maki supply kiria giothe jane ya fataraga that entertainment yatumire Ngai arehe honio. Okay. Kwa muthamaki. And rimwe ri twanaga ku entertain andu a Ngai makarakara mirango yaku ikaga kuhinguka. Koguo ndenda kuga when you own a man of God make na mirango yaku ni kuhinguka hingukaga biu ona ngiaga kuhoya wanengere muhunjia te utindati ati no nginya kuhoere no akorwo agikuhoya na meciria make matire hau niguo tondu ona kiria wa munengere ni aroro na aca aca ha hena kathina ndika no anyita niguo taru for example ne tuge ni wendera tumira mbia nguikirie 200 thimu-ini yaku njoke nigetha gukupruvera ni ndagutumira ri wone thimu yakwa balance irathoma 280 na ndagutumira 200 reaction yaku ikuhana te aijona no wahuthia muno no itakiri ciaku na ni ciakwa ndagutumira ukundumagira ciake 200 na wadumira ciake unyonie balance ile we nayo pass. That is the key word. Ngai ndaroraga kiria waruta niguo aroraga kiria watigie and that is a mistake we make. No ne ado trohegia niguo never do like that. Mundu ucio uradiri nake umenye ti muraika niguo he is a human being. Ne human being ne feelings na tiko korokera ra korokera we no warabikia mageri-ini ni mundu tawe na kaua gane kaingira muno ngoikiria magana menjoke gukonfamira
ngulie balance ni ngiri magana meri ma photo we ona wana wina guo no ngore ngulie muthuri ni gutobagira meri waigua ni kingwagite you're right that is a word na kuringana nawe ona kiria mekaga muno ri ona hu ndimwariririe ri gwita tungatiri ri ukona mundu ni agutumira magana meri kana ona ngiri ona reke tuge ona ngiri 5 na 10 kana ona 20 no ndakwira maundu maria agucoka kuigirire ni reke ngwira mutungatiri anga gwitũ anga nĩ kwarwarirwo anga kĩ ni nani brother yakwa nĩ agorokire mũgũnda witũ nĩ tũratunyirwo anga nani kũrĩa ndĩrarutaga wĩra nĩ ndĩrarũgamirwo akũigĩrĩra maũndũ mahana ũguo ka you are talking now you are talking nona kaingĩ rĩngĩ mũndũ ndakoragwo akĩmenya when you're dealing with a man of God ũradiri na mũndũ ũkuĩte family nyingĩ mũno na nginya gũkũhe that time aguthikiririe riu thengia na kiria mungicoka mwarie omone no agirirwo menye no aria time ya mundu uriku ucio to tikubanga ati awo ni messenger umuhende to icio akinye kwe Ngai. A man of God is not just a messenger no heritorio ndithengira wega a messenger in quotes ti jaguti tu utome kwe Ngai Lu arakuwa ta jaguti. Of course we are messengers. No, the reason why he or she is doing this. Yes. Tondu we ni aremetwo ni kwihoera. Ni mahoya, ni gutire mahoya no. Ora ti kwihoera, ni aremetwo guthii kwi Ngai. Ni aremetwo gwitwara. No mahoya, ora mutukatiri ureciria guthii ona ni guthii gu sacrifice muthenya mugima ati ndinde ngihoya. Yes. Utaikora wi undu muhuthu. Honor that person. Honor niguo. Ona ndugeterere mukinyanie handu ati agwitie. Giving and rock you to greatness. Proverbs 16 yugaga atiriri, Proverbs 18:16 yugaga kuwa kiheo ugithie kuona ki muthamaki niguo tiko mo bribe, carry a gift niguo neno niyo ihotaga ngoro ya mundu wothe. Karuo muthi ingigia appointment na rutona ne ndia ndangieri ndingithie moko matheri niguo inge make sure ni ndacaria double cabin na ngore mburi njega mburi njega thie na mburi ici igiri ta muthuri niguo. If I do that ndihuragira ruto thimo akoya niguo tondu giving ne hutagia niguo Ngai na reka hutia mundu niguo. But people when they have an appointment with somebody taruta muteti we kiria wiciragia ni handout riria kunengere handout yo ne yago kuingata ndakenda gukuona ringi ndakenda ona thimu yaku ari onaga kauga ate onawe ungikiona mundu uroka hau ati oka gukuhoya ri ni ukura indukura. You are right. Koguo ona mehe maritwa andu mahuthagira munene oigo mundu egwita munene ti gukurena hiya ni gukubora renda gukubora kwa ati munene wakwa language icio ti njega. So ona wa kuheo gitio ni ekwate ni aheo gitio niguo na nekio wonaga ungirora muhiano mwega wa Moi andu aria mathiaga gutwara delegate kuo mathiaga gutwara kindu kona andu acio ni manyita nogo mamutwara na ti ati mundu ucio ndangi afford ni eko afford no undu ucio wika ni utumaga ahutio na njira nene muno niguo na mukiuma kwa mukauma nginya mutugitwo nima ciringi emurekagwo nengi niguo ungigathie kuhingura nyumba uthitwo wetwo ni gutio kunene muno mundu agwite eheria mentality ati gugwithunurira uri akite nyumba niguo because when you go with that mentality that blessing mwaji go celebrate ndingitweka yako. Okay. There is prosperity by association. There is poverty by association. When somebody honors you, agwetira graduation ya mwana wake, make sure ndugathie wika thie na ciana ciaku. Spirit yo ni wikagirio. Wathie ndugathie kuria peke yake, make sure you carry a gift. Niguo Maundu maya matirabatara mahoya wetwo kahingure nyumba wetwo ni mundu ucio akuhe gitio ati mugoka to celebrate tuhingure nyumba kuwa iciko. Okay. Kuwa thani carry a gift utonye nyumba iriku iyo ono tahoweirwo kirathimo kiu kianjage gutonya thini waku. Okay. Waheo rift ni mundu tewe cira ni kugwira to nginya akukue niguo karani ungikuirwo ni matatu mwikirire
lita cigana ona cia betũrũ. You receive that miracle. Okay. He kanyamu karatũrendire mũno ĩ mũhunjia ũraingĩrĩte na ngari arathiĩte na ngari karĩ na thĩinĩ. Aya ngari kanini mĩrango rĩu ndũĩ nĩ mĩnene mĩrango ĩkahingũrwo guo ngari ĩgatonya thĩinĩ. Nĩ ndamuona nĩũreraga andũ mekĩre maguta tiga maguta harĩ wa gũikarĩra rĩu rita rĩ gũikarĩre gĩtĩ somehow rĩ nĩ kuma charge atĩ waikarĩra ngari ĩyo rĩ nĩ wa receive anointing nĩguo somehow tiga ũndũ ũcio ũngĩtuĩka because when you overstress the truth truth ihana the rubber band rĩu arahũthĩra truth na kakara ndikwenda kiugo kĩu kiumĩra no rĩkĩumĩra rubber band rĩ yohaga mbia nĩguo no ũngĩmĩgucia mũno rĩ ndĩngĩnyita mbia so truth ihana rubber band nĩguo you cannot overstress it the fact that nĩ amwĩra mũikarĩre gĩtĩ kĩu hatirĩ maheni me hau kwenda gũikarĩra nĩ 2,000 kana of course o mũkĩre maguta but people will do it nĩguo innocently and cheerfully nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ mũgĩkũgaga kwaceraga nau nĩguo ũtagũtũraga ndũgĩra nĩguo SYMO to nginya ngwĩte ngũikarie thĩ ngũtare you know interaction yakwa tu gũikarania nawe ũkona ũrĩa ndĩraria ũguo that is enough wamũkĩre kĩrĩa gĩthĩinĩ wakwa nĩ wamũkĩra na niĩ nĩngũririkana he hĩndĩ twaumire kũndũ kwarĩ gũkiura mũno twarĩ na arata tũkĩte rĩ ngari ĩgĩtũrĩka kũgũrũ na nĩ ona hĩndĩ itangĩeciririe nĩ ngagĩa ngari niĩ rĩu niĩ rĩ ngari nĩ yatũrĩka kũgũrũ mũndũ ũrĩa twĩ nake haha nĩ mũthuri ũngĩheka gĩtĩo rĩu ngĩrigwo atĩrĩ ũyũ no kũinama kũrĩa rungu andũ aya angĩ nĩ marũgamire ũguo rĩu niĩ ndathire ngĩambia kuohora kũgũrũ njĩke atĩa mũthuri ũcio anjĩrire nĩ ũkũgũra ngari na ihenya mũno perfect that is true that is true na nĩguo twacemanirie nake ngĩmwĩra nĩ we wanjĩrire nĩ ngũgũra na hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa njĩraga ũguo rĩ moko marĩa marutaga wĩra nĩ magathana nĩguo ta wona mũirĩtu wa wĩra agĩtungata kũndũ mũtumia aikarĩte sofateti egarũrage ta waipa ya ngari ũcio mũciĩ gwĩtunywo egũgĩtunywo etagĩre nginya mĩndia rute mũthuri thogithi moko macio rĩ nĩ megwathana thimo 22:29 ĩrauga nĩ wonete mũndũ mũhĩgĩrĩru na wĩra-inĩ wake akarũgama mbere ya thamaki nĩguo you stand before kings nĩguo Ngai ndakareka ũrũgame mbere ya andũ matoĩyo nĩguo na ndũngĩrũgama mbere ya andũ matoĩyo matirĩ mbia nĩo twĩtaga mĩkũnũi na gĩthũngũ metagwo obscure men of vain thata athĩni mĩkũnũi yabio mũndũ mwathire gwĩka interview nĩguo agĩkua failo ciake akuĩte o haha rwaka ngari Mercedes rĩ ĩgĩtũrĩka kũgũrũ yatũrĩka akorire mũndũ ũcio na athiaga kũria interview kũndũ etĩtwo shortlisted nĩguo akuĩte failo cia credentials ciake arũgama Mercedes ĩrĩa yarũgamire akĩmwĩra no ahote kũmũfixĩra kũgũrũ kũrĩkũ we arahũra thimũ mekanika oke afix kũgũrũ ũyũ oire failo akĩigĩrĩra bonnet-inĩ nĩguo ndarĩ ahingũra kũgũrũ amũragia mũndũ aharũkagia haha ĩkaharũkia akohora spare wĩigaga haha rungu na haha akamuonereria akohora akĩoha kũgũrũ kĩmĩro gũthiaga kũ no drop town rĩu gatagatĩ ka hau rũhuo no ũrahuruta bahaca mwene ngari akĩona mũndũ ũyũ nĩwe aretha guess what kũrĩa athiaga gwĩka interview rĩ ũyũ nĩwe akorire athiri ahĩtũkĩte atĩkĩ yes we lose opportunity nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya very true kũgwa thĩ na you know giving ĩrahutia nginya service it's not just money ĩrahutia service na nĩma atĩ ndũrĩ wĩra but you can offer yourself nĩguo nona he mwanake ũmwe watũraga kũndũ na nĩ agĩte wĩra mũno rĩu nĩ athiaga akerutĩra akainĩria kwaya andũ aya athũngũ maumĩte Itarĩ magĩũka magĩmũ spot today rĩ akoragwo Itarĩ ona we nĩ ũrenda Ngai agũikie mbere nĩ atĩa wĩkaga no nawe ndũrĩ ũndũ wĩkaga harĩ mũndũ wonaga Bishop Shama arenda ndĩmũnyitithanie ũrĩa angĩũka kũrĩ we nĩguo
tondu ni ari mbuthi nyingi muno na no ahunjie wega kungira no mundu wanahunjia bathini wanahunjia thoko wanaheana kiria githiini waku areciria umite haha areciria ati ni gukira kurota kwa no there is a price to pay na niyo turario horo wa giving niguo now giving itoga ni rugamagia gikuo Ezekia ri ndahonirio tondu wa kuhoya erwo ni munabii Isaiah na Isaiah agekuria ndugutura he was such an anointed prophet and actually thiini wa Bible he's one of the major prophets niguo na no umwe wara warathire guka kwa Jesu so he was not a simple prophet niguo athire akimwira wefange ni ugukua niguo mundu wa Ngai arorire ruthingo in Isaiah chapter 38 niguo akirugamia maundu maria anekira Ngai niguo na akira Ngai ririkana ndanagwakira niguo Ngai akiririkana you know SYMO you can challenge God na wira niguo uria wanekira Ngai na tondu ni kuri mafuku mana iguru the Bible is settled in heaven ifuku ria muoyo niguo ifuku ria gikuo na ifuku ria kiririkano niguo that is Malachi chapter 3 verse 16 na wandu acio metigirite Jehova maritwa mao makirehwo nigetha mandikwo ifuku-ini ria kiririkano mature maririkanagwo so any work that you do towards God ni kuri ifuku ria kiririkano niguo na waga kuririkanwo riu ciana ciaku ni karirikano you lay a foundation koguo kuri ciana irasturagwo tondu wakoriria aciari matego tungatira Ngai niguo aciari aria maheanire buroti makiheana mugunda u no wagwakwo kanitha mambararirie altar iria igutura itetagira family na njero na njero for real yes riu kigongona kiu nikio kiri mutetagira rikio my brother wonaga muturire waku ugithie kiundu kiho ti kugwira tondu I know the background of your father ibona yarutire mugunda munene muno wa kanitha that kind of ya kwima niguo na giving ndire itharu na ndikwenda kuhe andu license mehie giving ne rutaga andu nginya mehine giving ne gutetagira niguo giving content for you onyita niguo ati no urugamie wira ugu wire Ngai ndana gwikira Ngai akuririkane niguo so aongeriwe miaka ingi 15 undu wa makirie nginya munabii niguo no miaka ino 15 ni ariganeirwo tondu yari yaruo you read in Isaiah 39 irauga hari andu maumite Babylon anake maumite Babylon mari hakure the eunuch agiuka akimatonyia treasure-ini ya Ngai makiona Ngai akirakara akiuria who are those men nake akiuga they are men from Babylon what have they there's nothing that I have not shown them araicigire kaundu kega arauga Ngai akirakara hari treasure utagirwo kuonia andu o uguo tondu tiagwa mari hakure ti hake maguta niwe Ngai acokirie akiuga andu acio matuike ciiruru by the way matiari hakure no ni undu wa kuona utonga wa kanitha ri na matiagirirwo na tiathinjiri Ngai ri Ngai ni hougire mahakurwo na makoro meciiruru matikana ciare ruriri ni ruo Ngai ni ari ruo na kigongona that is what they want you to make to understand riria what is out yo Ngai ni ari ruo nayo tondu yo niyo formula niguo maithe maitu ma witikio mahotaga Ngai tondu kuria guothe mathiaga ni makagira Ngai kigongona that altar niyo ya matetagira niguo ukona Jacob athia kahanda kauga hahe gwitwo Mispa agathia kauga kiria Ngai ungikanjokia kwi baba that is Genesis 20:28 undu ucio wika ni ugatuma ngutwe Ngai ungikahe gia kuria na gia kunywa gicunje gia 10 kia indo ciakwa ciothe ni ndikurutagira now giving ire ni tumanga Ngai arehe revival okay remember the Shunammite woman ena thina ciana ciake igitahwo ri tumere ni Kamau na Njoroge Kamau na Njoroge ni matahwo na ni werwo ni ugutunywo mundu wa Ngai agitonya kuo akiuria niki wina kio niguo augire no tuguta amerire muhingire niguo mucoke muthie muhoe ndigithu to ni gukugia revival niguo Kamau mathire makiugaga mathe ni atete mbao ahenetio ni ahunjia aya ati gukugia maguta ko mathire kutaru makiuma kundu ta murunyu magithio uguo Kabatini magithio wa Nyororo makiugaga he ndigithu mathire na rwimbo rwa he ndigithu but they obeyed their mother niguo macoka nyumba makihingira nyumba ririkana magithie mathire na he ndigithu niguo he ndigithu macoka ri nyina akioya maguta agikira cuba ya mbere niguo ni mehingiire ikigia na overflow matiabundithirio ni mundu kuina rwimbo rwa revival mamu hena mangi ikira mamu hena mangi
ekera ndikana ne thani tukuruta chorus ikoragwo hena mangi turibuga mamu hena mangi ekera mamu ikora zire thikire basi that is a okay mamu hena mangi ekera niguo ungiona ngai ndubundithagio ni mundu kugoca ngai okay yukaga thiini waku heke mwana giaturaga kanitha very legalistic ati ndwagirwo kuga amen gietagwo John okay riu kimwana giki ni kiamenyete ngai in a different level na nikionete ngai tondu kiari na personal encounter na ngai ni giatwararite na ngai gikona wihokeku wake gigikanio ni athuri gikirwo next Sunday kwina mugeni uroka kuhunja international evangelist na tondu tu ni unegenaga ugaikara thutha no ni tugakuhe gamblet and a blanket ndaririkana rugano ru riu kimwana giki riria giokire andu moka ri ndikiraririkana kobokobo gikauga ndikwaria tondu ni nguheo kobokobo yeni no riria giokire haha mbere gikigwa ihi uhoro ndo wa ndigikira tondu muhunjia unjirie na ugi akiuga ona thino yothe ngituika ni yaku no korwo ni muoyo wa terera tere gikiongerera na word of knowledge ona kobokobo ciothe na mirenge ngituika ni yaku no korwo ni muoyo arugamiria akiuga we kobokobo kana gutari ritwa ria ngai ni ria kugocwo so when there is a revival in you you don't need a teacher to show you how to glorify God true uthiaga ukiambararagia ngai mwana kioria wari kripo riria honirio ri ona ndakuweirwo gathuma gake kari okite kiri okite akuitwo nakio athiria kioete iguru niguo we mwene niwe wa liftire hallelujah thino cio guikaragira no uhote kuoya iguru ucio guikaragira no guikarire because there is a revival in you niguo koguo ri the family of the Sunamite mahonire ni gutia maguta okay you see that na ni very powerful mutungatiri ati ngai angikurathima ndurabatara gubundithio ni mundu you yourself nduri kirathi urathi kia mundu it will come automatic in you niguo and you glorify God uguo tariwo nanie kana we maundu maria ngai atwekire tutirabatara gubundithio ni mundu riwo no ngiguithio no kana u ukiui brother ukiui niguo iyo ni onjira you know God is a provider so mundu ndegutinda agikugia ni uikai ni agitagira na kugitira ana kuruta hatekaine niguo so giving nditwarekana ni kanjaga gikuo niguo ni rehaga revival very true giving ni tumaga ngai akuhe direction the wise men from the east riria ma worshipire Jesu niguo no menye Jesu agiciarwo Juthubu mationarete na Mariamu aciarirwo muharatini wa ng'ombe history say Joseph was a carpenter unyitirire was that is a past tense niguo was a carpenter niguo Jesus was here history ya Jesu igicenjia niguo he never now became a carpenter Joseph atwa makirehe thabu he became a millionaire no kwa thabu ucoka wira wa gucoka mahira wa gucoka bao ndungitikira kwa sa kiumire ku agiuka na ha Cairo 5-star hotel eroded even today wise men worship God riria Jesu aciarirwo history ya Jesu Juthubu igicenjia niguo ni aheo direction aria andu na mahirwo direction the wise men tondu Herod afangite macokere kuo ati nigetha akorage kakenge niguo no amerite nigetha nani thie ndikagoce but when they gave and they worshiped God jata yake wariere yahithitwo ni maturi matu makiehera there comes a time so tora witu jata citu ihingagwo ni matu where we are going we see darkness ukarigwo riu ri ni gwatura kuria ndiragiraga iratu ni kwahingwo when God appears na ngai ndapiaga utaruthete sacrifice Abraham werwo ni ngai ni unyendete God tested him na kiriendete muno athire gukua muruwe and look here akuite Isaka ndungata na ngamira actually digiri na ruhiu na ngo niguo andu ginya mundu Isaka muririe dadi twina ngo twina kahiu twina mukanda ndrume igongona ikumaku Abraham augire the Lord will provide niguo hau no horetwa jire riokire Jehova jire mathi matara kinya kirima-ini ngamira na ndungata amini digiri na ndungata igitigwo haria thi niguo toti cia kwambata kirima-ini no iria nirira cia kinya thaa kenda
Make sure when you offer to God, it's not for publicity. Niguo. Andũ othe mena mentality ya ũndigiri maiga harĩa thĩ. Andũ makuĩte mĩrigo. Niguo. Hau igũrũ. Agĩthondeka gĩtara. Kĩrĩa kũigĩrĩra mũrũwe. Niguo. So beautiful here. Akĩoya mũrũwe na akĩmũthaya. Yani Isaka had trusted ithe. Atĩ ona ithe oete rũhiũ ũguo no aramwĩhoka. Nĩ arũme igana mangĩhoka maitha manyitĩte rũhiũ. Niona harĩa hanjagaga mũno rũgano-inĩ rũu nĩ rĩrĩ Bishop. No imagine otikaba Ngai angĩakĩũragĩte Isaka handũ ha kũmwĩra Ibrahim thiĩ wĩyũragĩre. And the other thing Abraham akĩrwo nĩ Ngai. Tondũ this time arĩ mũruu. Nĩ maruire mũthenya ũmwe na Ismaili mũrũwe. Nderire mũka. Nderire mũka. Niguo. Ko nĩ amwĩrire mangĩumanĩirwo hau. Iwe. Ũkaciara. Thiĩ ũruta waku. Ngai akwarĩria ti andũ othe mabataraga kwĩrwo. Niguo. It is a secret. Okay. Na Ngai nĩ gũkũona mũno nĩ wĩra. Hau nĩ kuga Ngai angĩkũiguithia ũthiĩ ũrute igongona. Yes. Tiga gũciana mũndũ ũcio ũngĩ. Tiga. Tondũ nĩ agũkũhĩngĩca. Ngai we nĩwe ona mwagĩrĩru ahe. Niguo. Rũgano rũu. So akĩoya rũhiũ igũrũ ũguo rĩ mũgambo ũkĩhingũka. When you make a declaration, you want to give God a sacrifice. Igũrũ nĩ rĩhingũkaga. You walk under open heaven. Deuteronomy 28 verse 54 ĩraria maũndũ maritũ mũno ĩkauga mwaga gũtungatĩra Ngai. Actually from 45. Hĩndĩ ya bũthi in abundance and in plenty. You will serve your enemy under an iron yoke. Na mwena object poverty. Mwena gũtarũkĩrwo na thĩna mũingĩ mũno. And you see 28 of that Deuteronomy nĩ ĩraria ũhoro wa irathimo. The 13th blessing. You shall be blessed in the village, in the city. Your banner will be blessed. Thito yaku nĩ ĩkarathimwo. You be the hand but not the tail. Ciana ciaku irĩkoragwo igĩtongoria. That is Deuteronomy 28, 11, 13. Nĩ ĩrauga ũguo. Nda yaku nĩ ĩkarathimwo. Nĩguo. No anyita rũgano rũu. So all those blessings ĩgacoka ĩkauma hau ĩkaria ũhoro wa irumi. In that two of that Deuteronomy 28 ĩraria ũhoro wa atĩ kũgũra nĩ ũkagũra mũirĩtu nĩ ũkoria mũirĩtu. No nĩ augaga atĩ mũkagua kahũthagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩroreire. Nĩ mũndũ ũrũme ũngĩ ũkamũhũthĩra. Imagine ũgũrĩte mũirĩtu ũkamũracĩria. Wĩroreire. No arakomwo nĩ mũndũ ũrũme ũngĩ. He mũndũ mwĩrĩga kũnjũria kĩũria very tricky. Nĩ arwara kĩrĩa ithe witũ. Mũthuri ũyũ rĩ. Arwara ithe witũ. Nĩ arwara ithe witũ. Oye, ithe witũ ndagũkĩra. Ndegũkĩra. No he mũndũ ũceraga kũu ũkenetie mũka mũno. Na nĩ ona rĩrĩa riothe acera mũka nĩ acenjagia mundi ciake igakorwo cinjaga mũno. Tondũ nĩ aramenya gĩko kĩrĩa arathiĩ gũtũngana nakĩo. Ndanenda kũrũgamia mwanake ũcio wĩra, mũtumia akarehe thĩna mũno akauga wĩrũria mwanake ũyũ aruta andũ ũngĩhota kũruta. Wĩrũria mwanake mũciĩ ũyũ. Rĩu mũthuri ũyũ nĩ akinyĩte handũ akaproof beyond any reasonable shadow of doubt atĩ mwanake ũyũ to wĩra tu arutaga. Nĩ amũtunyire mũtumia. Oye. Egwĩka atĩa na ithe witũ nĩ arwarire. Arĩkĩhũthagĩrwo eroreire. Nĩ haritũ. Handũ hau ti hahũthũ Bishop. Handũ hau hena kĩeha nĩ thome tũnyitwo na kĩeha. Tũtigĩa. Ui. Handũ hau ti hagũtheka Bishop. Ũngĩra ũ. Ngai. Ui. No menya rĩu rĩ. Mũtumia ndaikara ũguo. Kana nĩ agũikara. Nĩ brother ithe witũ angĩrehe thĩna ona ũgerie kwĩharĩrĩria atĩ ũgĩtaga mũtumia ũcio mbĩ. Ona ũngĩmũgũrĩra kĩ. Aigua gũikia kiugo we mũndũrũme namba cigana. Tũtĩcemanio rĩrĩa ũkorwo wĩ mũndũrũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũrumithanio na ũrĩrĩ. Ngai nĩ atũtũrie muoyo. Oye. Nĩ ndaiguĩraga mũthuri ũcio tha. Nĩ tuona nĩ handũ hena kĩrĩa. Ti handũ ha gũtheka. Ũĩ Ngai. Mĩaka ya ruo. Tũrona kaba Ezekia angĩakuĩte mĩaka ĩyo 15 nĩ ruo ta rũũ rwahĩtũkĩire. You know, when God has blessed you, you live when God says that you live joyfully, na mũtumia ũcio woni-inĩ waku. It's a glorious thing. Now don't take it for granted. We mũtumia ũrakinya handũ ũkahatĩrĩria mũthuri waku atĩ ona ũkĩmũhe irio icio irĩagwo itekũhoerwo nĩ ta kũmũthimĩra ũramũthimĩra nĩ ta favor ũramwĩka. Be very careful. Nĩ gũkaga gĩtara-ire. Anything can happen.
niguo appreciate that man uria wothe kono kone kuhunyirira mukenerere to kwi hindi arimaga na agacokereria ko njoko mwathani arogocwo no riu ndi aremire ndiwe njohero citũ itihana kĩrĩa itirĩ bearing nĩ ĩkĩragwo kĩrĩa nĩ ĩkagwo ribũ tiũtindaga mĩhiũrĩtie hau tũtigane na ũhoro ũcio ona ciumĩre ĩcirie kĩgĩaga gutu ũkorwo ũrĩaga wĩthĩ mũndũ nĩ eka maũndũ muja mifupa wakati kama meno bado iko ĩrĩ okaga andũ no rĩ mũthuri ũcio Ngai aromũteithia na mũririkane nĩ amũtũmĩre mũteithia muteithie ruti mwanake uyu niwe kana ukiuga atĩa tondũ rĩu rĩ andũ hau nĩ haritũ no mĩra andũ hau hatirĩ thibĩa hatirĩ no nĩ atumia nĩ makona ũiru rĩmwe tondũ nĩ maugaga over my dead body ndangĩenda nginya mũthuri wake muoyo kana akuĩte ahikanie over my dead body no rĩu gĩkuĩte ũrenda eke atĩa matiendaga nĩ ũiru gwĩtagwo pathological jealousy ũiru habo ndangĩenda mũndũ ũcio agaikara wega mũkenu it's sad, it's quite sad niguo but tuma rĩrĩ giving nĩ rũgamagia maũndũ mamwe ta maya niguo tuma hairumi hairumi Ngai nĩ akũmaga irumi ici because maũndũ mamwe thengia na kũhoerwo to mahoya ti ũgorĩ Ngai abataraga mũndũ amenye kiria kihutagia Ngai when the word of God says the joy of the Lord is my strength niguo Simon we ni kuri thina ukirite kwaga mbia inima nĩ thina we marungo thina nĩ relative niguo nĩ uri marungo riu toju akiri thina riu ri ucio na we na mbia ri andũ hau ri hau atirarehe cangwe Ngai aratũririkana na tũtũrie na tũhe afya niguo nĩkĩwonaga he advert yũkaga kaingĩ TV-inĩ nyingĩ athuri na kaingĩ yũkaga after kwendia mĩgũnda mĩgũnda yendio nĩ advert yũkaga na karĩaga mũno no rĩu magagĩteng'era kuo rĩu no athuri amwe nĩ kwĩhĩngĩca nĩ kwaga kwĩmenya rĩ because nĩ ũru gũikara mũtũrĩre wa kũheneka ona ngere mũhunjia na wĩrĩga gũthiĩ akoya rumu arenda kũpuruvĩra kairĩtu we nĩ mũndũrũme akĩgũra Viagra akuire kĩrĩu ona nĩ njũĩ wakwĩrĩire ngari gũkua waremwo ĩtĩkĩra ona nĩ aingĩ ti kũremwo makoragwo maremetwo nĩ waganu wakora nĩ uma na gũkũ bũrũri ũyũ nginya andũ ta maminista magĩkuĩte tũkaigua nĩ ũru gũkua nĩ maũndũ ma thoni it's sad gĩkuũ gĩa thoni no Ngai nĩ ũndũ wa kũheana rĩ na nĩ andũ aingĩ tarĩu ũngĩrora kũrĩ andũ aganu nĩ ũndũ wa kũheana Ngai agacenjia judgment tarĩu tarwa Rahabu ndahonokire nĩguo atikũbatithio ahonokirio nĩ kũhitha andũ a Ngai koguo giving ono korwo wĩ mwĩhia na tutikwenda andũ mehie Ngai no arore giving auge we ndũgathiĩ kwa ngoma nĩ wandungatĩra mũno nĩ wahutia ngoro yakwa Rahabu nĩguo ũreciria kũheana shelter ũkahe andũ a Ngai na ũkamahitha mũndũ wothe mũtugi kĩrĩa ekaga nĩ Ngai ũrehaga tondũ Shaitani ndatuganaga nĩguo Ngai niwe ũtuganaga rĩrĩa ũratugana wĩna roho wa Ngai na Ngai nĩ etanagio nawe ũgĩtugana hĩndĩ mũthamaki warĩ ho rĩrĩa maranyitire mũndũ wa Ngai ũgeni na nĩ mũtumia werire mũthamaki mũndũ ũyũ wa Ngai mũnabii nyonaga akiuma kũndũ kũraihu mũno na hĩtũkagĩra haha kaĩ tũtangĩmũhe kanyũmba harĩa igũrũ na tũmũhe tawa nĩ Elija na metha o rĩrĩa ahĩtũkĩra ho akahurũka nĩguo ũmũthĩ nĩ arũme igana mangĩtĩkĩra meru ũguo nĩ akao ingĩkwĩra mũndũ ũcio ũraigua nginya mũtumia akiuga nĩ akũruta ngari yake anengere bishop atwariragie ĩyo nĩ mbara ũkwĩrwo mũndũ ũcio nĩ mũrĩ ndũgũ yes rĩrĩa mekire ũguo mũndũ wa Ngai nĩ aroririe akĩũria Gehazi ngombo ĩrĩa yarĩ kũu kũndũ gũkũ kaĩ gũtakoragwo ciana tondũ ndeterera kana nĩ boarding ciana ikoragwo Gehazi akiuga andũ matirĩ mwana augire ihinda ta rĩrĩ akinya magakorwo mena mwana ndungata ya Ngai ĩna authority kũhe mũndũ wa Ngai housing tarĩu program ĩno itũ na SYMO ngwenda gũkwĩra na tigo kũhaka maguta nĩ tũgarũrĩte andũ aingĩ mũno nĩguo na tũtirĩ andũ ahũthũ SYMO ko ndũĩ
Kwanza nja ya bururi. God has enabled us. Amen. Ti good tukoragwo tukigutharira-ini. Niguo. Hakiri mundu uratwirorera ungiuga uhoro uyu ndekwenda kuthikiriria twi Kenya. Arihe tigiti wa ndege na tuhe nyumba yake. Ndakwira. Texas. Tugwe ku kana Dallas. Ndakwira. Tuheane life. Riu we MC Bishop Shama no rahu. It is possible. Gathia hau na tutigutiga cameraman witu. Tuguthi nake. Gathia hau no. We are going to to invite man of God. None other than Bishop. It is possible. Na tiate no ahare ne gwika oguo. No a facilitate na ugi atiriri andu aya they are worth coming. They are worth coming. Mundu ucio enda kunjira Ngai angimuririkana atia nginya ririkane njero ciake. We na njira nene muno. Riu andu aria maiguaga woiru ni andu a Ngai magaikara wega ri, they will live in that level. He mundu utarabatara mahoya arabatara tu gwika giko kimwe tu. Niguo. Warehe tu tigiti wa ndege. Waneane invite. Niguo. Ena nyumba ya guikarwo oguo tu. Niguo. But there are people who live in object poverty. Mathina makeigirira ona andu ariria mena cio mbeca icio ciothe mwaregire gutungatira Ngai. You know, Bishop Shama no wende gukinyira andu aingi muno aria matangihota guka na mathikiririo horo riku. Na angi mangienda kuria ciuria one and one. Matire na uhoti ucio. Ti andu othe tohutagia mahota ku respond. No he mundu ngiuga I gonna facilitate this. Niguo. He muthuri umwe njui ndi kanitha wa Krisco ri niwe warihaga horo ndirikanaga KCC kwarihagwo ngiri 72 ngiri 72 ciarĩ mbeca nyingĩ muno. Today is a lot of money. Niguo. Naugaga ekũrĩha thikũ icio ciothe ithatũ. That was my 90s. Niguo. Nĩ mũndũ ũcio Ngai amũrathimire na njĩra nene mũno. Aumĩte na gũkũ gwĩtagwo Maseno. That person, God blessed him. Niguo. Gwetiga gutarura maratathi ma crusade ri na kwaka ndoro ri to tihezi ekaga uguo. Do you know maratathi macio makoragwo ari mbia? Niguo cihuthikite. Zengia na guthikiriria ukoya uga comment negatively. Nĩ tutiko turi aguruki tugoka ha kurekondi uhoro tu nigetha ukinyire andu. Nima. No we nduri kindu kiega waigua. No gucaria mistake. Why don't you say these people I gonna surprise them? Ona wale mo nego comment ugaturia maru kauga Ngai wakwa toria andu aya. Nima. Ngai wakwa abararia andu aya. And one thing is that God divine providence is a confirmation. Ngai ni agwetete. Na waga gutengura nyungu ya Ngai thie kwaga mutenguri. Niguo. He mutumia mu waturaga inaga gocaga Jesu. Kuri andikitwo ri ndagirwo kugweta Jesu. Munene anga ni endete Saitani muno. Ni arakaraga ritwa ria Jesu ria gwetwo. Okay. Muthenya umwe gukuhiririe thigo ku mutumia ucio ni erire Ngai ni we Ngai baba. Ni ngwihokete na ciana ciakwa itiwe baba onge ciwe. Niguo. Ni irabatara iratu. Ni irabatara gia kuria. Christmas muthenya wa Christmas. Mundu ucio uthuire Jesu akioya pick up akira dereva mutumia urio tinda guku akigweta horo wa Jesu twara micere no na maguta maya na nguo ici utware na miratu. Niguo. Noria no watumana umwire ni Saitani watumana. Yani athuire Jesu githemba kiu. Riria driver athire akiriva gari igituika off roaded ri ni oririe gotano oria no watumana mutumia akimwira no koina raina Jesu we wa magegania. Ni ndirabatara kumenya no watumana uria njui ni ati Ngai angiathana ona Saitani ni athikaga. Abo guthire kenda kwa note. So when you move with God, Ngai ni acemanagia mabatara maku. Njira nyingi ciaku ihingitwo itinguhingurwo ni mahoya. And when you get to that level ya kumenya ati Ngai ni aroraga kiria twaruta, tikiria twatigia. I mean, tikiria twaruta Ngai aroraga kiria twatigia. Is that your level? Kai mutumia uyu urarutire hera kari we urarutire gukira andu ayagi. Acha. No Jesu aroririe akiona murutire ucio. Kiuma na kindu kingi. Akiuga uyu niwe waruta. Niguo. And murutire witu ri tutikende kuhingicwo. Turute ngoro citu ciendeire. Niguo. Na tikurazimishwo. Niguo.
Taruo muthi ungeigua mundu ni anyitwo njera na ni kuigirirwo kana ekite oguo witio bondi uigagirira ginya taito ya mugunda obvious ginya logbook ya ngari na ni ui ni kuriski kuigirira tondu no ithi na ciana thi niguo no ni uraigua mundu arauga mundu andu one arevi kwina njohi but the formula is simple niguo ndutira mundu igongona igirira aciragire nja muohore Ona mundu wanyu ature muohe igirira bondi uratura kwanyu muigirirwo kwina judgment niguo kuruta tu nako kurakugiria. And you know what? Niguo. Apart from giving you direction, giving nerehaga reselection. Resurrection. There is power of reselection in giving. Muthenya umwe he mwarimu wetagwo Mr. Utieno athomithagia mathabu. Okay. Kimwana kiria giathomithagio gitianyitaga mathabu. No mwarimu uyu nierire Ngai mwana uyu go make sure niguo ni ahituka mathabu. Tondu ndirona mwana uyu ena potential ya gwatuika ndagitari. Ala. Mwarimu Mr. Utieno agithomithia kimwana gietagwo John. And this is a real story I read in a certain book. Okay. John yakihituka mathabu wega muno. Okay. Agituika ndagitari. And he became in charge of a certain big hospital. Mwarimu akirwara ndwari ya murimu wari wa kumuraga. Gukihothanio kwendagwo 850. Meka harambe mahotire meri. Oye. Ndagitari ni endire kumenya mundu uyu komete no. Aria murora akiona this is not my teacher. Amwita mwarimu mundu ahanate gukua akionania ni ariukia muturire niguo John yake muri you know you taught me math and you made me the way I am. I have waived bill yaku akimuwevera eno mundu ucio no kuhona honire nake inuka gukiria andu me thibitari matikuragwo ni murimu megukua ni kuona mena thire mena biru ungithie tuo marihire mahona ni ahona niguo there is power of resurrection and that is the power of doing good and giving niguo hemo mathai hinde ndakomborete mawanga wokire ngari yake igitinia center board mu mathai ucio ni kuri mari magangano ndire mechanic no ngithie shamba bunge murehere U-bolt na ngari iyo igituike guthondekerwo hau na ngihe mundu ucio wa mathai accommodation. Okay. Rucini enda kundiha 400 ngimwira sha nie uguo ndiragwikire mundu ungi angigakona thina ni ukamwika uguo na ngirega biu akeinuka. So hende no twendagia kaseti ngithie kuhunjia kundu gwitagwo Naroko haria githimbu-ini kia Nyayo. Ndi ndathi Naroko we ngihunjia mumathai ucio andorete uguo aikarire kamukwanjo gake ngirikia kuhunjia gioka kiuga hindi yo ni atumanire ginya ngari kumbe ni mundu ginya wena Range Rover akinjuria kana nguinukaga ndiramuririkana nie sha kinjira we ni we wandutire thina-ini no kihe gwa gukoma niguo ndarehe ndereba indo citu igikirwo Range Rover na ngiheo bahasha ya 10,000 ati the power of doing good. Recently nati tene mutumia umwe ngumukora handu hetagwo hang'ethe ukiambatari muru ngarugama ngari ni ndona ni ahingurite bonnet ngimuria niki ni maguta ndio ndakua kaboyo ngimwira njeterera ngithii ngigura maguta mari maciringi 500 ngioka agikira ngari ikiruruma niguo akinjuria ni mbeca cigana ngimwira na kaboyo gakake uguo ndagwika ogeka mundu ungi niguo ndacokirie no guthia thire niguo no horo cio ugithira after a couple of years turacemania nake aranyona ngihituka gundathia kugura kamugate akinduka miakinjira muhunjia ni waririkana mutumia wagiriire petro no kihe kaboyo nduraga ngwethaga ndina container haha na ni ndirenda mundu ngimirathima ndiraigirira 300 hau ndirenda kuruta gicunje ti mucirika wakwa no kiria kia muhutia 30,000 ke urenda kugetha kuria urahandite niki I received ginya nie ngimaka niguo out of nowhere the power of doing good niguo irehaga uguorio na you know reselection utoro-ini waku niguo and I can give so many stories wanahutia ngoro cia andu niguo he mundu umwe wangorire gwakwa
nendaga just marua nĩ ndaririkana ũkĩnjĩra ũhoro wake ĩno andũ aingĩ korwo ahunjia aingĩ korwo nĩo maheanaga ibandĩ andũ aingĩ mangĩikara matarĩ biũ mũndũ ũcio no amenya kũmũcainĩra ũguo acokire mwana hĩtũka rĩkia starehe ngĩũka ngĩreherwo ga shopping nĩ andũ acio na wanjĩrire arĩ hau na tigĩkũyũ nĩ mũgĩthiĩ when you give ona mũndũ ũkũhĩtĩirie atĩa ũngĩkamũhe ũmũigagĩrĩra makara mũtwe. I remember one time mami tũikanĩirie moko nĩ ndamwĩkagĩra shopping ya gate ndĩrarĩria aciari me haha aciana ciĩ haha nĩguo no ũkorwo ũkinyanĩtie na mũciari that level tiga gũikia moko. Rĩmwe ndagũrire bluebird ĩrĩa nene mami akĩmĩikia tondũ erwo nĩ my sister nĩ expired. Nĩ bara Ngai mwega o kĩu ndaheanire rĩkĩo kĩandeteire mami agĩcera kwa my sister agĩkora nĩo marahũthĩra ĩyo gũtete amũririe wendaga mene mwana wakwa kayo kahe mwana ũngĩ wa kahĩ magĩtuma ũthũ niĩ ngĩikio mbere. Don't ever get discouraged to do good because ihinda rĩa kinya wega ũcio nĩ ũkariũkia ũtũũro waku nĩguo na rĩrĩa ũreka mũndũ ũrĩa ũkũhĩtĩirie wega rĩrĩa ũramũhe feed your enemies nĩguo you know tũthiũ rĩrĩa Daudi athire rĩrĩa oririe Ngai gwĩka atĩ andũ aya nĩ matũtunya indo nginya atumia nĩ matũtunya Ngai amerie metengerie menyerie no mahĩtũke no honokia but when they went there he kamũndũ macemanirie nako kahũrĩtwo hakuhĩ gũkua karĩ kamũ Egyptian magĩkahe gĩa kũrĩa. There are people you need to feed heto mũndũ ũkũigĩrwo mbere ũtũhe gĩa kũrĩa tukwa information tukwa you see that nĩguo nĩ kũrĩ andũ very mean atĩ ona ũngĩcera kwa nginya tũmaĩ tatũ ndũngĩnyua ni no na ni he andũ tũmaĩ haha bishop. I know that you are such a generous person atĩ ona thimũ yaku do you know you look at your phone tiga kũ receive do you ever give nĩ harĩ hĩndĩ ũkabatara Ngai agũtũmĩre mũraika. You know, some of people are surprised me. Mutungatari hoera, ndĩrenda kũgĩa visa, agĩa visa finished. Hoera Ngai pastor, gũkũ njikaraganire marũa, ngĩe marũa. But the power of receiving that which you want is giving. Comment gũtũũra gwaku kũu is giving, nothing else. Na nĩkĩo Saitani arũaga na giving. Now, nĩ kũrĩ giving mĩthemba ĩna very very profound. Number one, nĩ kũrĩ giving ĩrĩa tũheaga ĩtagwo alms ĩrĩa ĩ Jakubu 1 actually chapter 2 verse 27. Ũndini ũrĩa mwega nĩ kũroraga ciana cia ngoriai na atumia ndigwa rĩrĩa marathĩnĩka. If you do that, you touch the heart of God. Ciana icio igakena, you receive a breakthrough in your life. But don't ever give alms. Mbeca icio heaga thĩnĩka children's home rĩrĩa wĩna mbara. Okay. You attract thĩna ũcio ũrehe gwaku. Mũndũ ndarutaga rĩrĩa na mbara nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa comfort zone ũrĩkĩtie kũrĩkania na Ngai. Then in the area of other giving nĩ kũrĩ giving ĩtagwo first fruit ĩrĩa ĩ Proverbs chapter 3 verse 9 atĩrĩhei mĩro yanyu ya mbere. Give God the first fruit. The first fruit ya mwana waku. Deuteronomy 34 verse 19 and 20. Atĩ irigithathi nĩ ũkarĩkũra to marigithathi me mbara na ngoma nĩ arũaga namo. Koguo kũra irigithathi rĩaku. Tiga story nyingĩ akanga mahoyaga kĩ kũra irigithathi rĩkũragwo na kũruta a sacrifice ĩrĩa we ũkwenda na kũrĩ irigithathi rĩtakũrwo tondũ nĩ mũndũ wa gũgũkũra ũngĩkũra to na nĩ ndekũrire. The year 1993 nĩ ndarutire 50,000. It was a lot of money by then nĩkĩo ndĩracigweta na nĩ ciandurire mũno ngĩkũra ngĩneana. Mũndũ ugaga atĩa kwĩneana kwĩ mũndũ wa Ngai wĩna maguta ukauga atĩa ndekũra aza nĩ tũrĩkinyĩra nĩ tũrĩthiĩ to detail no nĩ kwenda ũdesiraga kwĩtigithũkania na irumi ciria ikumaga thutha spell kana huho icio ũkeheana kwĩ mũndũ wa Ngai ti moko matheri. I even went beyond that niĩ nĩ ndutĩte nginya mũgũnda kĩeya ngĩkũra gwitũ. I've even gone to a church ngaruta bungũro ya ngari na ti atĩ ndĩna ngari ĩngĩ. It's a sacrifice I want to meet with God. Na harĩa hothe he sacrifice Ngai ndagaga gũka.
na niĩ ndanona ciama ngĩhunjia Kirinyaga road ndanareherwo ngari mũndũ agoka tu from nowhere harĩa the least place you can expect ti haitonga bali ukora mũndũ nĩ akũmũrĩka ndanamũkĩra nginya mĩgũnda actually nĩ ngethete mĩgũnda maita merĩ Mpeketoni na nagũkũ Kamuru through that tondũ ciringi mũrĩkagwo nengĩ nĩ wenda Ngai akũhe ngari nĩ ĩrĩkũ wanatwara. You know, I put this thing, and this is a very profound one. Nothing can leave the earth unless it must have left the earth. Nothing can leave the earth unless it must have left the earth. You know, gutire kindu kingiuma iguru. Nothing can leave heaven unless they must have left the earth. Okay. Kiria giothe burari inalema nango jogoria mundu bura yumako. Agiwe yumaga iguru. Ndiumaga iguru yumaga thi. Niguo. Gutire kindu gikinyaga iguru. Gitare kiauma thi no. Niguo. Niki wanatwara iguru. Okay. Ki wanatwara nikuo gigu. Nikio giguka. Yes. Andu ingi akiria thini gutire kindu manatwara iguru. Kiria wanaheana ugathie nginya occasion ya mundu ukoya bahasha na ni opus ukoya bahasha no ukoya ngi ukaharukania ciere igiri. Nyitani ndio hiki wakwa ndakorire njikirio mask. Ngithi gutumura bahasha. Cia ni mundu guthuire. Kuregana nayo. Kuregana nayo. That is bad. Na ndukaherio ni mundu ati mundu aheana kiria ena kio no. Ndungioya gikugi. Ciringi iria ikirima haha. Utware kanitha te fatari. No kibungo. Ona kisikabo keheana kibungo. Kihũthĩka. Riu language yo ni ya mundu ura argue on a platform of poverty. To wina thina uagiwaga kiundu kiho itonga ici irigana mahiga kai matange irigana cabati turiyage. Ura argue no rimu tondu wi muthini. But when you know giving they attract favor ya Ngai. You want doors to open. Mirago ikahingukaga by themselves. Is giving. Give. Eno ni dana hujia kodo. And rich people don't work for money. Rich people don't work for money. You are there, report on duty, Ngai agoka. God will show up. Dane hotha ngene na ngetwara ngatungata. Taru Kristo ihindira kwari bara Suduliva, Murindo ko Mungetho, Tamiota, ku ndahunjagia na kiredio. Kiatio Losbon. Na mahiga banana ngagura ngahunjia. Nginya kuru gwetagwo Mungetho. Andu makihurwo ku Kristo yothe ni ndatwarite injiri. Do you know what has happened today? Every Christmas makanda maria ndina moko na ndiathire kwanja makanitha no andu tumaririo ni Ngai. We want you to be our spiritual father. Mbage kurehe kindu kingi. Njagaga mboga. Nyumagira haria kwambira. Igaitwo handu hariku. Ndahandire ri. Nikahandaga mboga na kabici. Igu gioka kwa thito gutiage ya kuri. Especially kwa kuhereria matirifu ma December. Niguo. Pastor Macharia maranagiria makauga because that time ni mbegu ndahandaga. Niguo. Nĩ thiĩte kagio ngĩhunjia harĩa hambũri ngaheo tũbũri tũtatũ mũhunjia ũngĩ akĩndora agĩciria nĩ anointing no ĩkĩrĩ ho no nĩ rĩrĩ he handũ tũcemanĩtie na Ngai nĩguo nĩ gũcoka iracoka nĩguo mũndũ akarumia ngari ũguo mũgo akarehe akaiga gwakwa ti kũgwĩra ĩna goro gũkĩra kũmĩgũra tondũ wahandĩte handũ nĩguo no we urenda kugwira kwa Ngai gutire maiteka. I must tell you that. How? Ciana ciaku ciatweka graduate igiri. Na nduteithĩtio ni CDF. Iguru ria hinguka. Things work for themselves for your favor. Eto hamwe muno. How? God has settled you. Ngai akwenda akenio niwe. He will settle you. How? Mutumia waku na ne mwandike wira ni agwathikagira. Ndurabatara kumucamura ruhi ndamuneanire kwi Ngai niguo. You know there was a time I gave a sacrifice tugianite na mutumia ati wakuhiriria thiguku ni thina tutirianagira hamwe icedi no akiri ngoma niguo. I took a sacrifice nginyitithania na muhunja wina family irugamite niguo. Today wina family irugamite to muhunjia guo niguo nginyitithania na maguta macio tikuhoerwo ndahoeirwo the sacrifice niguo. Riu mutumia ri kugia kuria ngiaga niko ndiramatwara no ku niko turatwa arenda tukorwo nake niguo. So there are things you don't need to fast and pray. There are things you don't have to be prayed for. And raise a sacrifice niguo.
muthuri ni aregete biu na ti mbeca atari gukugura I met a lady Damaris haria Kamuru niguo ngehunjia ho akinjira ni bishop muthuri wa mutumia wako muthuri wakwa ni aribia no ni aregete guthii kundaciria niguo ni ona ita mwititie kindu ndakuhe broti Kamuru Damaris yakihe broti within a couple of years miaka less than 2 anya kagira message turathio thoni muthuri atikire kundaci there are things you cannot break by mahoya niguo etwe hamwe ni muno hakiri muiritu mutumia wina ruo tondu ni uhikireirio okoingata atia mundu ucio ndoe mbegu igugutura ikwaririria kwe Ngai niguo ucio ekuhitania nake there was one time mutumia akwa ndaheirwo thimu ngeinuka nayo mucii ndahereirwo Githurai ngihe mutumia thimu yatigirie hanini tutigane niki thimu iyo ni ng'ano iria ari nacio ndahoire Ngai ndena ruo no mandiko maugita ndukaiye no matiugita ndukarege kuiyo nderire Ngai mutumia uyu tondu ndikwota kumutunya thimu akiinuka ndakainuka na thimu ino athire agitunywo ayoka kenjera tene irwo ni ndauga hallelujah thiini wakwa hallelujah all things work for good niguo kiria githiini gwaku angikokera etiramunyitithania Ngai ni akieherie ne njira cia gukieheria niguo imwe ona niwe uko-initiate heka metha twahete na mutumia akwa thiaga ngona ni kwaraikara ngametha gaka ndatwiria ngiona ahetwo ni mamu ona mamu wao ahetwo ni mamu wao ngimenya kena history ngametha kena famaika nigo maguru ndaunire kuguru kumwe igo gateo riu no gutigatuike nenie gaitue kangu heto alta twi Gwaku tumwe ni tuthaburia wahikirie mutumia na tuone ndui source ya tu kuria twaumire niguo twenda kweherio ke plan Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuri indo ingikorwo thiini waku ni point of contact ya kindu. There's a monitoring spirit. Ira monitor Gwaku ukaga progress. So it is through giving that will break these altars. And not just giving foolishly. Giving under what we call divine connection. Na ndio dana hujia haha a big gnosis, prompt, seasoned, relevant knowledge. That's a big gnosis. It has to be prompt hinahi. He maundu wekire na maundu maya ndwahota kweherana namo. It is a sacrifice you lays to God. Nigetha mundu ucio wa Ngai agutetere. So there is also the tithe. Na tithe ni ri ngaheha nyingi muno. Niguo. No wagirwo kuria tithe. Wagirwo kuruta ko. Okay. Some system of churches they have set a system okoyaga tithe ukandika ritwa bahasha. That is a system in that doctrine ya makanda mamwe, especially the mainstream churches. No adora me revival riu ta bishop shamari, we don't go in that area. Tithe de heagwo kanitha. And that's according to my own teaching and according to the way I understand. Gayadira, the secret between you and God is the priest. Okay. I have a problem. Riria ndiro ya tithe yakwa ngameikia gikabu-ini uria wathie gutara ringi ni muthuri utwetwo wa gutara na ni murevi ndari timwete ni Ngai to gwe kanitha ikontrolagwo ni arevi ikontrolagwo ni athuri matetetwo ni Ngai. Just they are elders because mena kindu ona ndanathie kumwokona mundu ucio ratara ni araia imwe mundu akaia taithi agitara nduri ona kiri mundu wekaga atiriri ona nie ni njiriga gwika uguo kanitha garuta ngiri mutumia kwa ngamira ruta 5 already no amenya ni ngiri 5 icoka guthii gutarwo ri mwakora ni ngiri na 200 na ruta njira atire na ri angi ni marutire na riu ni taithi yakwa ngurutaga riu yathi ari ona ri 5 kana ngiri ukona ndiriho anyita riu ni kiondu me mathinda no topic ino ni ndaihu muno no ngwihoe tondu riri ni twara muthingi riu ri no ni ngombori kuire tatha no na hau ha taithi yes na ngwiciria niho tungiambiri no ni wega ni uguo twambiririe no horo wa giving tondu ngwiciria ona ni riu ndawoya na njira nene muno na ndikwenda tweke ati tuthie tondu tuthiete ithana kindu na ndirenda tuhunyirire topic ya tithe tondu ni nyonete andu ingi muno makiuria na magikwira wari uhoro wigie tithe so o uguo waje hoyo na ni ngwitikira
The next episode Yes. tukwarĩria horo ĩgiĩ tithe. Tumikire irugametie. That's perfect. Nĩguo. No riu mandiko makiugaga Ngai tumugerie. Nĩguo. Na mbeca ti cia guthakarata. You don't gamble with your money. Nĩguo. Because money represents your life. Na nĩ wega kugeria Ngai na indo ciaku. Na to twahutia area giving haha na haha. Nĩguo. There are diverse ways of testing God. On horo cio wa gusupport andu a Ngai. Nĩguo. Waka kanitha. No that undu cio nĩ ukenagia Ngai. Nĩguo. Na niĩ nginyĩtio haha nĩ giving. Nĩ kũrĩ andũ meheanire nĩgetha ngatuĩka niĩ. The resource that are being used to make this man of God no ciake kanitha nene muno. No kanitha ndĩngĩhonokia andũ na ndĩngĩteithia andũ. So there are times we major on the minor instead of majoring on the major. Much as we are building churches, let's build heart of people. Nĩguo. Eke to sacrifice. No tureka we are giving. Nĩma. True. Toikara ha ithaa tukĩaragia. Tukĩaragia ndatinga no tũraheana cia marimũ. Nĩ horo wa Ngai. This is giving. Nĩguo. And one of there are 6 principles I taught you one day. There are 7. One of the most profound and most glorious principle is live to give. Live to give. Girathie no ngĩkĩra maĩ maihũre. Urege kũmaruta. Nĩ gũthũka mathũkaga. Ona ndũngĩhota kuongerera mangĩ. Koguo rĩ no nginya tũrute. Nĩgetha kũgĩa mangĩ. Kuongererwo. I have realized ũngĩoya mbeca ũcige mũhuko ũkona mbia. Nĩguo. No itiongererekaga. Very true. Na hĩndĩ ĩyo itiũkaga, but when you distribute cigoka. Nĩguo. Ti wega gũtuĩka meni. It's not even in Christians. Ithramu, they know how to give. Nĩguo. The principle they tumaga maheo na maheane. Na muithramu ĩtĩkĩtie gwaka thunagogi etagwo ke mosque eika. And guide agako marathima. O hĩndĩ they know how to give. Very true. So you want to reach God, you want God to intervene, otoroine waku, live to give. Other principle is choose to be happy. But the best one is live to give. To give. Do you can twali to horosio as we finished. Twekire not full stop, but comma. Enlarge your vision. Okay. Nene hiake na kigiaku. Niguo. Develop a good health living. Develop a good health. That is rega wega ugakoma wega ugeka exercise. Niguo. No kondu na machine cia weka exercise. Oya matairi maria makururuga hau. It is very healthy. Thondeka mucuha. It's very healthy. Uikare mucuha uria ngoraga hari ugicuha uguo. It's very very healthy. Orathe njira ya guthigo cuha. Wetubagire. Wetubagire. Gutubira. Gukire na swimming pool. Taitha turenda kuingira mai-ini no turaga time. Then the other principle is discover the power and potential in your thinking. Okay. As a man thinker, that is how he is. Oria weciragia niguo tuikaga. Niguo. The fifth principle, stand firm. We had Jogo na inene ndegiathana gwa thigiriri. Niguo. Kira kiratuma maundu maya mothe moke andu mahenio meke ora gutagiriire not the biblical way is because you've not stood firm. Ephesians chapter 6 verse 10 eragwa finally stand. You stand to defend your faith. Niguo. And that you cannot defend your faith unless you have apologetic. Apologetic in a systematic defense of that faith. Okoro wina kamutarira kamutaratara ke gwati no umenyere witikio waku no ugitire. Then number 6, choose to be happy. Let your joy never become somebody else's responsibility. Did you hear what I said? Yes. Let your joy never become somebody else's responsibility. The last principle and not the least, live to give. Live to give. Live to give. Even after we have given this, you decide, I'm going to live to give. And I guarantee you, so long as you are equal, magetha na mahada matigathira. When you apply this gift, because giving is a school. No dia graduate aga. That what giving is a school. Is a school. Enter to this school and lower yourself in this school of giving. Na maundu mamwe ona tugabatara kumahoera. Okay. You graduate. No remone kwambirira kuheana ngari to ni ukuigua ruo. Na ruo rungituma umene Ngai. Na wage kuonenge. Na onage ni watunywo. Na tari wohagi uria waheire na avara ukamihura na mahiga.
Nikionda uga ndi cukuru. Niguo. Tigokira uri mwo guo thutukite. Niguo. Live to give. Niguo. Etia mundu account mundu ukurathimaga. Ikira kindu. Niguo. Exercise that slowly by slowly. Jitia account ya thuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Aikonde murathimaga. Live to. Amen. Niguo. That one you exercise. And in so doing. Kohera tho 11 ikia mugate waku maine maingi. Niguo. Kwi rucini ikia. Kwi thaa mugwanja ikia. Kwi hwaini ikia. Some of the problem you are going through, God atashughulikia. Niguo. And I've seen him faithful in that. I remember one time kimwana giakwa kiambire kuhana ta gikurega cukuru. Na gikihana biu ngiona biu ni hathuka biu. Na tora ndanera andu aya never subject somebody you love to mob psychology. Ni tutingikara thi tucirire mwana wakwa nawe. When you take your child for it. Atani akuremera wa mutwara borithi mugacirire borithi na OCS ogweta twothe niguo so riria twakinyanirie hau ngoro yakwa ndaiguire ni yagwa thi ngirigwo ndihunjagia ki ni nie njarageria andu as for me and the children the Lord God has given me, we shall be a wonder and sign in the land. Is it the sign? Kimwana kiregete shukuru. That is Isaiah chapter 8 verse 18. Did I tell you yesterday turare na my son Marindi? No ajirire. Niguo. No ranyitagira ruhia. Ngikira maguta ndathi mane. Niguo. What a glorious thing. Ni wega muno. You see that? Ndathire kuhunjia one of the schools. Kwina rally. Ndarikia kuhunjia ngiuria kana gwi kana karemereirwo ni school fees. Niguo. He kamwe katarihirwo 18,000. Tikwigana ngiriha. Niguo. Icio ni mbeca cia ndurire muno. Mwana wakwa ti mbeca njagite no ni arega cukuru no ndarihira wene. Niguo. Ngicoka kumenya kari ga single mother mutumia ucio ahutirio muno. Kana kau ni gekire wega muno kagiuka KU. Even today we in good friends. Niguo. Mwana ucio ndangihotire guthie university tondu wa school fees. Niguo. Giving iyo yatumire my son a reform. I never took him in a rehab. Na ndireuga rehab ni koru. Niguo. Never subject somebody you love to more psychology. Niguo. Sacrifice. Mwana ucio ni Ngai wakuheire. Muneane kwi Ngai. And God will do wonders. Yes, ni anyuite muno. Ndari mundu wa kumwariria. Arrest that spirit. Niguo. By connecting yourself with a man who is anointed. Niguo. Aririe mwana ucio. His life will change. Niguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hau ni powerful muno. Riu ni gwiciria ni maundu maingi muno ndireciria wona njikarite ugu. Munji arathi arerwa kahoere migunda. Acirika maramwira there were 6 of them. Okay, bless migunda nigetha anga mahande. Nigana ndo igana makihanda metaga hujio mahande. Marathi migunda. Otire. Ndigwiciria ni ingi. Ona magetha matakirutaga, fast fruit matakirutaga. Riria munji athire kurathima migunda ri. Arorire mugunda umwe akiuga to mahoya urenda. Ni urenda thumu. Ndahoire. Muciriko ucio ni arakarire muno. Mugunda wake wagararwo. Akiuria bishop arega kuhoera mugunda wakwa kimwina ucio ti mahoya urenda. Urenda thumu. Niguo. Wahoera mugunda utari thumu ate. Nikigiko giakuo. Mahoya atakiri ugo. Niguo. Praise God. Amen. Aturuga rweciria muno. Ini ndona ni njairu gukorwo ngiheana na rate nene muno. Muno. Na ngiruta riu. Praise God. Na ni njoi riu nona kumania na thaici bishop. Ni kuona nginya wehe kahindo uguo. Ugitonga. Wona ria ngutonga. Utarakiui, ndino wamenya. Riu ni ndamenya. Ni ndakuko na njira nene. Riu indo ici tihinguragwo, iguru ritihingukaga uguo. When you walk under open heaven. Na kire kihinguraga iguru ni giving. Wow. Ni muigua? Kire kihinguraga iguru ni giving. Kire kihinguraga iguru ni giving. Nego mahe account. Mahe namba ya thimu. Praise God. No riu ri ni no nyende no iyo ni revelation iguru muno. Revelation iguru muno na Ngai amahe utauku. Yes. Oya depo ahunjagia kauga atiriri. Anointing without money is very annoying. Anointing without money is very annoying. And money does not respond to tears. Iyo ningi. Money does not ati urire uguo one bia cioka oke turaugaga Ngai nduhe mbia give ona makiriguo mandiko maugite Ngai guko kuria kuheanaga
Thank you muno. Na ngwiraga message teno wanyita kana video teno wanyita. Itikira gushare na murata ucio ungi waku. Next time turoka kwaria uhoro wigi tithe na ni njuri topic andu ingi muno makoretwo makiundiriria na ni tukwaria uhoro wayo. Na ngwiciria Bishop Shama ndari aracenjia namba yake no 0723 24 11 20. 0723 24 11 20. Na Bishop mutumia urachuritie maritwa maku mwa gibande ni uraneanire ngwiciria ni renda guikiria kindu na ni wega maheane haha o maritwa ma M-Pesa Peter Murage Shama ritingirite kiria that's a good one Peter Murage thank you so much no agithikiriria hau ikoro no ukende kurathima Bishop Nikoro no wende kumugurira tumae kana kindu uguo nditwa yake ni Peter Murage. Perfect. Na Ngai wa muya murathime na mwike wega na nitumwendete muno. Thank you so much. Jitagwo Karuruanga Mutua Ruhio, director wa Tayari Lands and Housing Limited, otoria tugaga ati ni twacoka kumwitira uhoro mwega wi guku mwena wa Nanyuki. Twacoka guku Nanyuki kumwitirira mugunda tureta Nanyuki phase 2. Mugunda wi hakuhi muno na Nanyuki tauni na tauni ingi haria twitaga ya Juakari. Kuma haha mugunda-ini guthie tauni-ini ya Juakari is only 1.5 kilometers. Guku mugunda uyu kwi mai maria tungiona haria ma borehole, kwina thitima tungigucithia, kwina thukuru, kwina mathibitari na kwina motungata maria mothe mabataranaga hindi iria mundu arenda kugia na wako kana guikaro. Ino wa mugunda uyu tutinangitie broti cia 50 by 100 na broti ici turendia na thogora mwega muno, thogora wa ciringi 180 hari mundu wa cash buyers, na tukera mundu ucio ungi utari na ciringi icio 180 arute o deposit ya 50 ici ingi arihe kahinda-ini ka mieri 6 tukamwira tukumwenderia na thogora wa 200 angikorwo ni wa installment. Ungienda gutukinyira no utuhurire namba itu ya thimu na niyo 0715 999909 kana utukore kuria gwitu office mwena wa Thika building twitaga Mco Plaza hakuhi na mukawa munene twitaga Crevas Inn Hotel gorofa ya 3 room 303. O tukamwira andu aitu ukai tuiguithie twi hamwe tukure tu hamwe na mucio munene wa Nanyuki.